Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:18, Maũndũ-inĩ mothe-rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho. Nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu-rĩ, ũguo nĩguo Ngai endaga, e thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nyitanĩra na ithuĩ tarĩki 3 mweri wa 10 mwaka-inĩ ũyũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara nginya harĩa Ngai agatũhotithia. Tũgatongorio nĩ Our Bishop John Gĩthirĩ. Nayo theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ gũcokia ngatho tũkĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ nginya hau mwaka ũyũ ũkinyĩte. Oroho, nĩ tũgakorwo tũkĩamũkĩra gĩathĩ kĩa Mwathani, nĩ amu Jesu nĩ atwĩrire twamũkagĩre kaingĩ nĩgetha tũmũririkanage. Nyitanĩra na ithuĩ ngoro cihũirwo nĩ ngatho. Tũmũinĩre na tũmwambararie watheru. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wĩ mwega ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani. Mwĩna thayũ wa Jesu Kristo na mwĩna hinya wa Ngai. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũthurĩtwo na nĩ inyuĩ mwamũrĩtwo na nĩ inyuĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai witũ, na inyuĩ no inyuĩ atirĩrĩri bũrũri. Mwathani aromũrathima na aromwĩhokera maũndũ manene, na Ngai ũyũ arotwarana hamwe na inyuĩ mũthenya na ũtukũ. Wĩ karibu sana na ũigue wĩ gĩikaro kĩrĩa gĩkwagĩrĩire kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha tũthome, nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Ndĩrakwĩrire rĩu nĩ twacenjia ibuku rĩa Ezekieli, na ngwĩciria aingĩ anyu tondũ nĩ metagĩrĩra tũthome hamwe, nĩ mũgwĩtĩkia na nĩ tũkuganĩra ameni. Tondũ nĩ twaingĩra Ezekieli chapter 10, ũhoro ũrĩa ũrarĩ hau nginya chapter 9 nĩ wathenga. Rĩu tũingĩre ũhoro-inĩ ũngĩ mũritaritũ, na ũhoro-inĩ ũngĩ wa gĩkeno, ũgĩtarĩrio na ũkĩheanwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na Roho wa Ngai ndũgetĩkĩre gũthama kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũrathime no twĩke maũndũ mega. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na Ngai wĩtĩkĩre tu kũnjiguĩrĩra tha na kũnyita guoko. Ũhoro ũrĩa tũrorete gũthoma haha nĩ mũritũ, na tũtingĩtaũkwo nĩ ũhoro wa matu-inĩ tũtataũrĩirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tũtingĩtaũkwo nĩ ũhoro wa matu-inĩ thĩinĩ, nyũmba ya ũthamaki thĩinĩ, tũtaguũrĩirio nĩ mũndũ ũmwe wakuo. Na tondũ Roho wa Ngai nĩwe ũtũgĩragĩra ũhoro ngoro-inĩ ya Ngai, he ũmenyo na ũtaũku na ũũgĩ, na ũnjiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndetĩkia wĩ Ngai. Ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndetĩkia wĩ mwagĩrĩru Ngai. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhotithia gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 10. Ndamĩneana moko-inĩ maku. Ndetia ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo kiugo-inĩ gĩaku, na ndahoya kũgitĩrwo nĩwe mũno Ngai na kũhithwo nĩwe. Nĩgetha ahote gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Gũtiramakania kũnyitanĩtwo moko gũkiugwo atĩa kana gũkĩrwo atĩa igũrũ rĩakwa, ona kana igũrũ rĩa maũndũ marĩa ũndathimĩire, ta atĩ we wĩ Ngai na nĩwe mũrathimani. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩwe njetereire ũtũranie mbara, tondũ ũtũraga ũtũranĩtie. Tũrũaga mbara ĩhotanĩtwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndongoria arĩ we Ngai, ndongoria arĩ we Mwathani, na ũndambũrũkĩrie guoko gwaku kũrĩa gwĩ tha, kũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota gũgũthuna. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na tuge amen, amen, amen. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Mũrata wa Ngai TV, Theophilus TV, ona Theophilus Church, gatano ga tarĩki 3 mweri wa 10 nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma o mweri na marĩa twĩkaga gatano ka mbere ka o mweri. Na niĩ nĩ ndarũgama ndoiga mbeũ yakwa ndĩkwanangwo nĩ Mũyunani. Mahoya maya magakorwo marĩ ma gũcokia ngatho nĩ kũmenya Ngai nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ciothe, na makĩria nĩ tũgakorwo tũkĩrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndatheria mwĩrĩ ũyũ, ndatheria thakame ĩno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ithandũkũ rĩrĩ warĩamũkĩra, ũrĩa ũgũtaũkwo ataũkwo, nĩ rĩgũkuohora kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ. Nĩ tumĩte wana-inĩ wa nguo cia thigũkũ, tũrabatara mĩgũnda na ngari tũkũhunjia Ngai. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya na gũthathaiya watheru. Eria roho wa maheni thĩinĩ waku, tondũ mũthiro nĩ mũrekererie. Wĩnyihĩrie Ngai mũthuri ũyũ, wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona mwana mũnyinyi, mwĩnyihĩriei Ngai. Tũkĩmũgoca kũgerera nyĩmbo, ona tũkĩruta kũgerera maandĩko make matheru. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ. Kwa sababu ya mahali watu We nĩ wanasukumwa, ũkũrũgama, wewe utasimama nawe vyema. wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi, Wewe simama uitwe tondũ rĩrĩa andũ mchawi. arĩa angĩ marathira, Watu we nĩ wakiangamia, gũtherema wewe ũratherema. utaendelea kuongea. Nĩ tarĩki 3 mweri wa 10 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩo Mother Church, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩndakena nĩ kũmuona, na ndakena nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 10 na tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Gũkena na kũrathimwo nĩwe, na niĩ tũranyitanĩra gũthoma ũhoro ũyũ mahinda maya, tondũ nĩ ũhoro wagĩirwo kĩene, na nĩ ũhoro ũthararĩtio mũno, na tondũ Ngai witũ Nĩ atwendete nĩkĩo aratwĩtĩkĩria gũthoma kiugo gĩake. Na tũrathoma hamwe, tũkorania hamwe, tũkerana hamwe, na tũkerathimĩrwo hamwe nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ah, tũrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 10 na nĩ tũrĩkĩtie Ezekieli 9 na tũkĩambĩrĩria Ezekieli 10 niĩ ngĩhoya Ngai atũhe roho wa kĩririkano. Ngai atũhe roho mũtheru atũrute arĩ we na tũkorwo twĩ serious kũnyita maũndũ marĩa tũgũthoma tondũ tũgũkorwo tũgĩthomithio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Na nĩ hinya mũno, nĩ hinya mũno ũriganĩrwo nĩ ũndũ ũthomithĩtio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Nĩ hinya mũno kũriganĩrwo. Maũndũ ma mũndũ rĩngĩ nĩ mariganagĩra, no maũndũ ma roho ũrĩa wa ma matiriganagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ tũthiĩte wega kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira tondũ tũkoretwo twĩ hamwe mũno na tũgagĩkorwo tũrĩ na hinya mũingĩ mũno wa Ngai. Thĩinĩ wa Ezekieli 10 kwambĩrĩria kamũraini ka mbere, rĩu oya ibuku rĩaku na woe karamu gaku gatune na ka mburuu nĩgetha twambĩrĩrie laini ya mbere ya Ezekieli 10 verse 1. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ngĩcũthĩrĩria, na atĩrĩrĩ, o rĩera-inĩ igũrũ rĩa mĩtwe ya akerubi. Rĩu gũkũ nĩkuo twathiĩ andũ. Ndĩrenda wone level ĩrĩa Ezekieli akinya tondũ ũmũndũ wake ũrathiĩ ũthirĩte na ũrathiĩ ũthengete. Na wone maũndũ marĩa kũguũrĩrio na maũndũ marĩa kwaria kuma haha nĩ maũndũ maritũ mũno. Na nĩ maũndũ ũkũrigwo, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, no nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ta ũrĩa wonaga mũndũ akĩrigwo ũndũ ũcio woima nakũ. Na ũndũ ũcio wambĩrĩirie atĩa? Ũndũ ũcio ũkinyire atĩa? Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ũyũ tũrambĩrĩria thĩinĩ wa Ezekieli chapter 10 verse 1. Hĩndĩ ĩyo ngĩcũthĩrĩria, ndakwĩire gũthiĩ ũguo nginya 15, 16 nayo ĩcenjie. Hĩndĩ ĩyo ngĩcũthĩrĩria, na atĩrĩ, o rĩera-inĩ igũrũ rĩa mĩtwe ya akerubi, mĩtwe ya akerubi, akerubi nĩa? Arona nginya igũrũ rĩa mũtwe wa akerubi. Hau nĩho ndĩrenda wambe ũnyite mũno na ũrie ũũ nĩ atĩa. Atĩ hĩndĩ ĩyo ngĩcũthĩrĩria, na atĩrĩrĩ, o rĩera-inĩ igũrũ rĩa mĩtwe ya akerubi hagĩkĩoneka kĩndũ gĩtariĩ ta ihiga rĩa yakuti rĩigĩtwo ho. Naguo mũhianĩre warĩo watariĩ ta wa gĩtĩ kĩa ũnene mũtwe-inĩ mĩtwe ya akerubi. Haleluya! Ndĩrenda ũnjĩre ĩyo nĩ level ĩrĩkũ mũrũ wa mũndũ akinya. Na nĩgetha akinyĩrwo nĩ gwĩtwo mũrũ wa mũndũ rĩ, ko ũreciria rĩtwa rĩrĩ nĩ ihũthũ? Ko ũreciria rĩtwa rĩrĩ nĩ inyinyi? Mĩtwe igũrũ ya akerubi hagĩkĩoneka kĩndũ gĩtariĩ ta ihiga rĩa yakuti rĩigĩtwo ho. Kĩndũ gĩtariĩ ta ihiga rĩa yakuti rĩigĩtwo ho. Naguo mũhianĩre warĩo watariĩ ta wa gĩtĩ kĩa ũnene. Mũhianĩre wa ihiga rĩrĩ rĩigĩtwo rĩa yakuti, mũhianĩre warĩo watariĩ ta wa gĩtĩ, mũhianĩre warĩo, ũnyite mũno, watariĩ ta wa gĩtĩ kĩa ũnene. Na nĩ mũndũ wacũthĩrĩria ũguo rĩ, haha twarie ta andũ rĩ, gũcũthĩrĩria nĩ kĩ? Nĩ kaũndũ arũthĩrĩria ũguo, ngwenda ũnyone wega. Ũguo gũcũthĩrĩria ona ndũrona wega, tondũ ti ta kũrora ũguo, ti ta ũrĩa onire thĩinĩ wa Ezekieli ĩmwe, atĩ narĩo igũrũ rĩgĩkĩemũka. Akĩona kĩoneki kĩa Ngai. Lebu ĩno arĩ rĩ, rĩu nĩ gũcũthĩrĩria aracũthĩrĩria, no maũndũ marĩa arona rĩ, nĩ maũndũ mariĩ na maũndũ manene, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Ngĩcũthĩrĩria, gũcũthĩrĩria na kaingĩ na kaingĩ maũndũ maya makoragwo na atumia na ihĩĩ nyinyi. Nĩ mendete gũcũthĩrĩrio na ngĩti ciene. Ona nĩ ũkoraga ngari-inĩ, ngari iria ciĩkĩragwo tint, nĩ ũkoraga he mũndũ ũrathũthĩrĩria ũguo kana ũgakora ũngĩ arakinyĩra magego ngari-inĩ yene. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩ aracũthĩrĩria ũguo one nĩkĩ gĩ thĩiniĩ ta mũici. Ongorwo nĩ ngĩti-inĩ, ũgakora mũtumia ũcio athinamĩrĩire acũthĩrĩirie ndiũĩ nĩkĩ arenda kuona thĩiniĩ. Atumia nĩ marĩ mĩtugo ĩyo aingĩ, no ti a Theophilus. A Theophilus maticũthagĩrĩria ngĩti ciene tondũ na kwao no kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda ũ understand. Akerubi hagĩkĩoneka kĩndũ gĩtariĩ ta ihiga rĩa yakuti rĩigĩtwo ho, naguo mũhianĩre warĩo watariĩ ta wa gĩtĩ kĩa ũnene. Agĩcũthĩrĩria rĩera-inĩ igũrũ, rĩera-inĩ igũrũ rĩa mĩtwe ya akerubi, akĩona kĩndũ kĩigĩtwo ho. Ndiũĩ kana nĩ ũra understand level ĩrĩa twaingĩrio nĩ ibuku rĩa Ezekieli. Na ndiũĩ kana nĩ ũrona ũndũ wĩ thĩinĩ mũno, kana ũndũ mũnenanene, kana ũndũ mũritũ, tondũ nĩ tũhũthagia maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũcũthĩrĩria nĩ tuonaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo ũrĩa Korinelio acũthĩrĩirie amakĩte etwo. Korinelio agĩcũthĩrĩria amakĩte akĩũria, nĩ atĩa mwathi wakwa? Nĩ atĩa mwathi wakwa? Nacũthĩrĩria makĩte norie nĩ atĩa mwathi wakwa, mũgambo ũgĩũka ũkĩmwĩra Korinelio, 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 ũheani waku, kũhoya gwaku, mathaithana maku nĩ makinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Na he rwĩmbo twainagwo ũguo thĩinĩ wa nyĩmbo cia kĩroho. Itũũra-inĩ kũu Kaisaria kwarĩ na mũndũ wetagwo Korinelio, we amũrĩire Ngai na indo ciake ciothe, kũheana ningĩ gũtuga andũ. Korinelio, Korinelio, ũheani ũrĩa ũheanĩte wa indo na mahoya marĩa ũhoete nĩ makinyu igũrũ kũrĩ Ngai. Tũma andũ Jopa makagĩre Simeoni, ũrĩa wĩtagwo na rĩtwa rĩngĩ Petũrũ, nĩ mũtanduki ũikaraga hau ndikae kũhutia andũ a Ngai. Nĩ ndakĩgũra igũrũ rwĩmbo haha nĩ Benedita Ngai akũrathime. Kũri namba cigana rĩu nĩ ngũririkana mwathani wa Isiraeli. Reke twambe tũrenda kwaria ũhoro wa gũcũthĩrĩria. Na rebo ya gũcũthĩrĩria ũmenye nĩ rebo ĩngĩ ĩrwambagĩrĩria atĩ itũũra-inĩ kũu Kaisaria. Ũmũthĩ nĩ tũkũgoca, ndũĩ ũmũthĩ nĩ kĩgoco Friday kũndũ kũingĩ. Ũguo na gũkũ gwa Theophilus na mũrata wa Ngai no nginya tũkĩgoce tũgoce tũgoce tondũ nĩ wega kwĩ Ngai tondũ nĩ ihinda tũhetwo inyinyi mũno. Ĩĩ nĩ 4:48 nĩguo na tarĩ guo no ndigũkĩendaga gũgĩtua mũno nĩ njũĩ 4:48 nyĩmbo cia kĩroho 4:48 tũgũthiĩ o kahora ndĩrenda kwaria ũhoro wa gũcũthĩrĩria nĩgetha tũnyite itũũra-inĩ kũu Kaisaria kwarĩ na mũndũ wetagwo Korinelio weamũrĩire Ngai na andũ ake othe kũheana na ningĩ gũtuga andũ nĩahoyaga Ngai hingo ciothe. Korinelio, Korinelio, ũheani ũrĩa ũheanĩte wa indo na mahoya marĩa ũhoete nĩmakinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Mũthenya ũmwe hwaĩ-inĩ thaa kenda akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai akĩmwĩra Korinelio. Korinelio agĩcũthĩrĩria makĩte akĩmũũria nĩ atĩa mwathi wakwa. Korinelio, Korinelio, ũheani ũrĩa ũheanĩte wa indo na mahoya marĩa ũhoete nĩmakinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Tũma andũ Jova makagĩre Simeoni ũrĩa wĩtagwo na rĩtwa rĩngĩ Petũrũ nĩ mũgeni ũikaraga gwa Simeoni nĩ mũtanduki wa njũa kũu Jopa. Korinelio, Korinelio, ũheani ũrĩa ũheanĩte wa indo na mahoya marĩa ũhoete nĩmakinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Haha ndĩrenda tũkona ũhoro wa gũcũthĩrĩria na ũhoro wa mahoya maitũ. Bwana asifiwe sana. Line, kĩbungo gĩa kana gĩkoiga atĩrĩrĩ, Petũrũ akorwo nyũmba igũrũ akĩhoya akĩigua huti agĩkorwo aringĩtwo iringi akĩona igũrũ narĩo rĩhingũkĩte na kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama kĩna nyamũ cia mĩthemba yothe. Korinelio, Korinelio, ũheani ũrĩa ũheanĩte wa indo na mahoya marĩa ũhoete nĩmakinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Petũrũ akĩrwo ũkĩra ũthĩnje na ũrĩe nake akĩmwĩra aca ti ũguo mwathi nĩgũkorwo ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩmũgiro kana kĩndũ gĩthahu. Korinelio, Korinelio, ũheani ũrĩa ũheanĩte wa indo na mahoya marĩa ũhoete nĩmakinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Atĩ hĩndĩ ĩyo ngĩcũthĩrĩria nĩ kũrĩ mũgambo ũiguaga na nĩ kũrĩ na ũndũ wonaga ũgacũthĩrĩria ũgakira ũgacũthĩrĩria ona kana nĩ karima-inĩ nĩ kũrĩ na gũcũthĩrĩria kwĩho kũroneka ũkamba kũrũthĩrĩria ũndũ ũcio. Tondũ wona kĩoneki gĩtarĩ gĩa kawaida, tondũ waigua mũgambo ũtarĩ wa kawaida. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matũ-inĩ ma Korinelio akĩigua mũgambo ũkĩmwĩta, na haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Korinelio, Korinelio agĩcũthĩrĩria, ti kũinamĩrĩra ainamĩrĩire. Gũcũthĩrĩria rĩ, ti kuga atĩ no gũcũthĩrĩria gĩti-inĩ kana karima-inĩ. Gũcũthĩrĩria ona ũikarĩte ũguo, no ũikare ũguo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũcũthĩrĩrie maũndũ wone ũrĩa mahana. Agĩcũthĩrĩria makĩte, akĩrwo ũheani ũrĩa ũheanĩte na ũtungata ũrĩa ũtungatĩte na mahoya marĩa ũhoete nĩ makinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Hĩndĩ ĩyo nayo ndungata ĩno ya Ngai ĩgĩcũthĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo ngĩcũthĩrĩria, na atĩrĩrĩ, acũthĩrĩria ahurũkĩte ũguo to ti gũkoma akomete rĩ, o rĩera-inĩ igũrũ rĩa mĩtwe ya akerubi, nĩona ũndũ rĩera-inĩ igũrũ mĩtwe-inĩ ya akerubi, ũndũ ũtarĩ wa kawaida, ũguo agĩcũthĩrĩria. He mũtungatĩri ũmwe wagirwo nĩ mũtumia wake mũno, agĩũka njetha-inĩ, akĩnjĩra nĩ ngwenda ũhoere tondũ nĩ ngwamba kuma bũrũri wa Kenya. Ciugo iria ahũthĩrire, nyambe thiĩ bũrũri wa nanja, na akĩnjĩra gũthiĩ bũrũri wa Namibia ambe acũthĩrĩrie mũciĩ wake. Awonere haraihu, amenye ũrĩa Ngai egwĩka nake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa gũcũthĩrĩria no woneke ta ũhanaine na ũhoro wa kũrora na kuona, no gũcũthĩrĩria nĩ ũndũ ũrona, ũkona ũndũ ũcio ũtarĩ wa kawaida. Na mũndũ ũrikagĩra kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai, mũndũ ũrikagĩra ũhoro-inĩ wa Ngai, nĩ ambaga gũkira ũguo agacũthĩrĩria maũndũ. Ũkareka andũ megangare, ũkareka andũ me bũrũri wa na nja megangare, ũkamba gũcũthĩrĩria ũkirĩte. Na wacũthĩrĩria wonaga kĩ? Wacũthĩrĩria ũiguaga mũgambo ũtarĩ wa kawaida, na ũgakorwo nĩ wona maũndũ matarĩ ma kawaida. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ona no ũikare thĩ ũguo ũcũthĩrĩrie maũndũ maku, ũkire ũcũthĩrĩrie. Gũcũthĩrĩria ũrikĩrĩte wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩ umaga na anja. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Nĩ wonaga anja. Na ũngĩaga kuona anja, nĩ ũiguaga mũgambo. Na ũngĩaga kũigua mũgambo, nĩ wonaga kĩoneki kana ũgakĩrota kĩroto, na ũkagĩa na ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ ũkiraga ũguo ũgacũthĩrĩria maũndũ, ũkonekanaga ta wĩ mũkĩgu na kana ta wĩ mũritu, na kana ũkonekana ta wĩna guoya wa maũndũ. Kwanja hau ha guoya no nyende ũkonye na ũribaribe. Ithuĩ tũtiĩtigagĩra imakia thiia, tũtiĩtigagĩra scarecrow iria igambagio nĩ rũhuho ũguo thiĩ ĩkona tarĩ mũndũ ũrarangĩra mboco. Ta ikara thĩ ũguo. Wĩ wiki ũcũthĩrĩrie ũhoro ũyũ mwega, ũcũthĩrĩrie kiugo kĩa Ngai ũyũ witũ, na ũcũthĩrĩrie mũtungatĩre ũrĩa Ngai arenda tũtungate, na ũcũthĩrĩrie mũikarĩre waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũgwĩkora wĩ level-inĩ ya kuona maũndũ ma ũgĩ mũno, ma ũmenyo mũno, na ũhĩtũke kĩgeranio kũndũ kũingĩ mũno. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ twanyita ũhoro wa gũcũthĩrĩria. Rĩera-inĩ igũrũ rĩa mĩtwe ya akerubi hagĩkĩoneka kĩndũ gĩtariĩ ta ihiga rĩa yakuti. Kĩndũ gĩtariĩ ta ihiga rĩa yakuti. He mũini wateithĩtio nĩ Ngai akoiga atĩrĩrĩ, itũũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno, mathimitho mathumetwo na wakiki na ngoikoni. Ũraihu wa itũũra rĩu na wariĩ no ciganaine, ona kũraiha na igũrũ onakuo no ciganaine. He rwĩmbo rwathiaga ũguo. Bwana asifiwe sana. Hagĩkĩoneka kĩndũ gĩtariĩ ta ihiga rĩa yakuti rĩigĩtwo ho, naguo mũhianĩre warĩo watariĩ ta wa gĩtĩ kĩa ũnene. Ngai ũyũ arotũririkana. Nĩ ngũthoma laini ya kerĩ nĩgetha ũigue. Nake akĩarĩria mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũtonye gatagatĩ-inĩ ka magũrũ macio marathiũrũrũka o hau rungu rwa harĩa akerubi marĩ. Haha nĩ haritũ ĩ. Ũiyũrie ũiyũrie hĩ ciaku cierĩ makara ma mwaki ũmarutĩte gatagatĩ-inĩ ga akerubi, ũcoke ũmahurunje kũu itũũra-inĩ. Nake agĩthiĩ agĩtonya kuo ngĩĩonagĩra na maitho makwa. Haha ta thikĩrĩria ũigue. Atĩ nake akĩarĩria mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, akĩmwĩra atĩrĩ, ta thiĩ ũtonye gatagatĩ-inĩ ka magũrũ macio marathiũrũrũka. Nĩkĩo ndakwĩra ũhoro nĩ wacenjia. Magũrũ macio marathiũrũrũka o hau rungu rwa harĩa akerubi marĩ, ũiyũrie hĩ ciaku cierĩ makara ma mwaki ũmarutĩte gatagatĩ-inĩ ga akerubi, ũcoke woe makara macio ũmahurunje kũu itũũra-inĩ. Nake agĩthiĩ agĩtonya kuo ngĩĩonagĩra na maitho makwa. Makara maya matireywo moywo na gacakũri. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Marerwo maihũrio hĩ. Makara me mwaki ũmoe ũmaigĩrĩre rũhĩ-inĩ. Haleluya. Na harĩa ũramagĩra nĩ harĩa akerubi marĩ rungu rwa magũrũ mao macio marathiũrũrũka. Nĩ rungu rwa harĩa akerubi marĩ. Ũiyũrie hĩ ciaku cierĩ rũhĩ, ũihũrie makara hĩ ciaku cierĩ. Bwana asifiwe sana. Ma mwaki. Na nĩ ũrathwo na ũkerwo harĩa ũmarutĩte gatagatĩ-inĩ ga akerubi. Na ũgacoka ũkaheo wĩra ũngĩ, ũkerwo ũmahurunje kũu itũũra-inĩ. Nake agĩthiĩ agĩtonya kuo ngĩyonagĩra na maitho makwa. Reke ngũthomere laini ya gatatũ. Na rĩrĩ, Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio atonyire thĩinĩ-rĩ, akerubi acio magĩkorwo marũgamĩte mwena wa ũrĩo wa nyũmba ĩyo, narĩo itu rĩkaiyũra nja ĩrĩa ya na thĩinĩ. Atĩ narĩo itu rĩkaiyũra nja ĩrĩa ya na thĩinĩ. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa verse 3, atĩ na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio atonyire thĩinĩ-rĩ, akerubi acio magĩkorwo marũgamĩte mwena wa ũrĩo wa nyũmba ĩyo. Ũguo marũgamĩte mwena wa ũrĩo. Mwena wa ũrĩo ndakwĩrire nĩ kuga mwena wa ũhotani, mwena wa mathaithana, tondũ Jesu Kristo aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, atũũre atũthaithanagĩrĩra na atũire atũthaithanagĩrĩra. Narĩo itu rĩkaiyũra nja ĩrĩa ya na thĩinĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia. Mũndũ ũyũ nĩ gũcũthĩrĩria acũthĩrĩria na rĩera-inĩ ona maũndũ matarĩ ma kawaida. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Taingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio inya Kũguũrĩrio inya kwambĩrĩria ĩmwe nginya kamũrainĩ ga kerĩ na ga gatatũ. Ta thikĩrĩria ũigue. Thutha wa maũndũ macio ngĩcoka ngĩrora, na atĩrĩ, igũrũ kwĩ mũrango ũhingũkĩte, naguo mũgambo ũrĩa ndambire kũigua ũkĩnjarĩria ta wa coro mwene, ũkiuga atĩrĩ, Ambata gũkũ igũrũ, na nĩngũkuonia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya thutha. Ndiũĩ kana nĩwanyita ũndũ. Tondũ tũrathoma kũguũrĩrio inya-rĩ, ndathoma kamũraini ka mbere, nĩngũgũthomera ga kerĩ na ga gatatũ. Na gĩa ga mũgendi wa kana nĩ ũndũ wa gũthiũrũrũka. Haya, thutha wa maũndũ macio ngĩcoka ngĩrora, Na atĩrĩ, igũrũ kwĩ mũrango ũhingũkĩte, naguo mũgambo ũrĩa ndambire kũigua ũkĩnjarĩria ta wa coro mwene, akiuga atĩrĩ, Ambata gũkũ igũrũ, na nĩngũkuonia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya thutha. Semeni amen. Laini ya kerĩ, oro kahinda o kau ngĩkorwo ndĩ thĩinĩ wa Roho, ugai ameni. Na nĩ atĩrĩ, kũu igũrũ kwarĩ gĩtĩ kĩigĩtwo, kwarĩ gĩtĩ kĩigĩtwo gĩa ũthamaki, na harĩ ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩu. Coka na haha hanini, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Laini ya mbere ĩratwĩra atĩrĩrĩ B, nĩguo mũhianĩre warĩo watariĩ ta wa gĩtĩ kĩa ũnene. Taingĩra thĩinĩ wa raini ya rĩrĩ ya gatatũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio inya. Ta thikĩrĩria ũigue. Nake ũcio waikarĩire ho Akĩrorwo no ta ihiga rĩa jabithi, no ta ihiga rĩa mũthemba wa jabithi na wa wakiki, nakĩo gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki nĩgĩathiũrũrũkĩirio nĩ mũkũnga-mbura ũhuana ta kahiga karĩa getagwo thumarati ũkĩonwo. Ugai ameni. Reke tũthome mũgendi wa kana. Mũgendi wa kana aroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Gũthiũrũrũka gĩtĩ kĩu, ningĩ gũthiũrũrũka gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki kwarĩ itĩ ingĩ ningĩ gũthiũrũrũka gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki kwarĩ itĩ cia ũnene mĩrongo ĩĩrĩ na inya na ngĩona itĩ icio ciikarĩirwo nĩ athuri mĩrongo ĩĩrĩ na ana mehumbĩte nguo njerũ mehumbĩte nguo njerũ na mena, mena thũmbĩ cia thahabu mĩtwe yao. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. We no ũhote kũũmĩrĩria kuoya mwaki na rũhĩ rwaku? No ũhote kũhurunja mwaki ũyũ kũrĩa ũrathwo? Ũthamaki wa Ngai ũtariĩ atĩa? Ũthamaki wa Ngai ndũtariĩ ta ũrĩa twĩciragia ariũ na arĩ ithe witũ. Ũhoro wa kwĩrwo ũtonye gatagatĩ-inĩ ka magũrũ macio marathiũrũrũka gũtonya gatagatĩ-inĩ ka magũrũ macio marathiũrũrũka. Ta ririkana kũrĩ hĩndĩ na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ tondũ ithuothe hau noho tũkĩgerete nginya ona mamu wanyu no agerete hau baba wanyu no agerete hau kwĩ hĩndĩ twahiũranagĩria mũkwa ũguo nĩwona tũkahiũranĩria mũkwa ũguo ũkaiyĩra ũkaiyĩra ũkaingĩra ũgakĩambĩrĩria gũkĩrũga thikũ ici nĩ atumia mbũri makoragwo na mĩkanda ĩyo nĩguo ndĩronire kwandĩkĩtwo ũgakĩambĩrĩria gũkĩrũga kwĩ hĩndĩ tweranaga mũkanda ũcio ũteng'ateng'erio wateng'ateng'erio rĩu ũgakĩgeria kũiyĩra magũrũ maya nĩguo marathiũrũrũka na ihenya no nĩ ũrendwo ũiyĩre ũingĩre gatagatĩ-inĩ ka magũrũ maya nĩgetha woe mwaki na rũhĩ rwaku. Bwana asifiwe sana. Mũkanda ũyũ wahiũragio na nĩ wahotaga kuma o ũkĩhiũragio, nĩ wahotaga kũũrũgamia o ũkĩhiũragio, na nĩ wahotaga kũiyĩra ũkaingĩra mũkanda ũcio ũthiũrũrũkĩte mũno. Na thutha wa mũkanda ũcio gũthiũrũrũka na ũkaiyĩra ũgathiĩ na mbere na ithako rĩaku. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ twanekora hau. Rĩu nake ũyũ mũrũ wa mũndũ araria ũhoro wa mũthiũrũrũko wa magũrũ ma akerubi. No kerwo gerera magũrũ-inĩ macio ũtahie mwaki ũrĩa ũkuona ho na moko maku na hĩ ciaku. Ugai amen. Nĩ kũrabatarania roho wa ũũgĩ ariũ na arĩ ithe witũ na ũmenyo na ũtaũku na ũhoro ũrĩa wa ma nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũiyĩra tũmenye ũrĩa tũkũingĩra ũthamaki-inĩ ũyũ na tũthiĩ na mbere naguo. No gatagatĩ-inĩ ka mũhiũrĩrie wa mũhĩndo, gatagatĩ-inĩ ka mũhiũrĩrie wa mũkwa, nĩ kũrabatarania ũiyĩre na ũiye mwaki, na ũtahie mwaki ti ũiye. Bwana asifiwe sana. Ũtahie mwaki. Na mwaki ũyũ ndũrathwo, wethe gacakũri ta gaka, tũtue gaka nĩ gacakũri, ũthiĩ ũtahie mwaki naguo, ũrerwo ũtahie na hĩ ciaku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ta reke ngũthomere raini ya kana ĩ, no nĩ tũgũcoka na thutha hanini o ũrĩa rĩu tũramba kũ highlight nĩgetha ũkĩrie meciria. Atĩ naguo riri wa Jehova ũkĩambata na igũrũ umĩte harĩ akerubi. Riri wa Jehova ũkĩambata igũrũ umĩte harĩ akerubi. Harĩ akerubi aya-rĩ, riri wa Jehova ũkĩonekana. Na ũmenye haha maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ mũhianĩre wa maũndũ macio mũrũ wa mũndũ onire watariĩ ta wa gĩtĩ kĩa ũnene. Gĩtĩ kĩa ũnene gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩ kĩaga riri. Gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ kĩaga ũhotani. Gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩ kĩaga. Mwathani Ngai witũ arotũteithia mũno. Riri wa Jehova nĩ ũgũka maitho-inĩ maku, tondũ nĩ ũkuona akerubi na nĩ ũkuona igũrũ rĩa kĩrĩa kĩ mũtwe ya akerubi. Riri wa Jehova nĩ ũgũka igũrũ rĩaku o toguo wokire igũrũ rĩa akerubi. Bwana asifiwe sana. Ũkĩrũgama igũrũ rĩa hingĩro-inĩ ya nyũmba ĩyo, nayo nyũmba ĩyo ĩkĩiyũrwo nĩ itu rĩu, nayo nja ĩkĩiyũrwo nĩ ũkengi na riri wa Jehova. Ugai ameni. Atĩ nĩ ũkengi na riri wa Jehova. Nĩngwenda kũhutia ũhoro wa riri hanini. Tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ wa ibuku rĩa Ezekieli, nĩ kũrĩ megũkorwo mamũkĩrĩte riri mwerũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ megũkorwo mahumbĩtwo riri nĩ Jehova. Nĩ kũrĩ megũkorwo mekĩrĩtwo hinya wa igũrũ mũno tondũ wa ũrutani ũrĩa tũkũruta. Na tũtiambĩrĩirie inyuĩ haha mũtikoige atĩ rĩu nĩ gũthiĩ tũrathiĩ. Nĩ mũĩ ũguo nĩguo twĩkaga, ũkamba kũ highlight nĩgetha ũhote kũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Nawe ũgeka research yaku ya meciria. Riri wa Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ũkuonekana igũrũ rĩakwa. Na riri wa Ngai nduohekaga. Riri wa Ngai ndũngĩnyitĩka mĩgwate. Wona woka igũrũ rĩaku riri wa Ngai, ona maũndũ marĩa maku mothe manyitĩtwo nĩ kũrekio mekũrekio. Bwana asifiwe sana. Cioho iria ikuohete riri wa Ngai wonekana nĩ ũkuohoka. Riri wa Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ũkuonekana wona wetĩkĩra gũthambia nyũmba yaku. Na nĩ ũkũgitĩrwo nĩ hinya ũyũ, na ũgitĩrwo nĩ riri wa Ngai. Nawe ũikare ũcũthĩrĩirie, ũguo mũrũ wa Ithe witũ aikarire acũthĩrĩirie. Noguo Korinelio acũthĩrĩirie, tiga Korinelio handĩkĩtwo nĩ kũmaka amakire. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai egũgwĩkĩra. Riri wake reke ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Riri wa Jehova Ngai reke ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Riri wa Jehova. Nĩ kũrĩ maũndũ mahithe riri-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ mahithe thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli, na nĩ hĩndĩ tũkũmathoma na tũmamenye. Ona ha ikũmi nĩ njũĩ andũ aingĩ matirĩ mathoma, no nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma. Na wona twathoma nĩ tũkũnyita na nĩ tũgũtaũkwo na nĩ tũkũmenya maũndũ maingĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kũiyũria rũhĩ rwaku makara ũmarutĩte gatagatĩ-inĩ ka akerubi, ũcoke ũmahurunjie na kũu itũũra-inĩ. Kũhurunja, ũhurunjaga na kũrĩa ũtarona, ũhurunjaga na kũrĩa ũtarona. No nĩ kũhĩtũka ũhĩtũkaga kũrĩa ũhurunjĩte gũgatuĩka nĩ kuo na thutha. Tũingĩambĩrĩria kũhurunja haha ngĩthiaga na mbere, mbegũ ici ndaita haha igũcoka na thutha wakwa, igũcoka na thutha wakwa, igũcoka na thutha wakwa. Ũguo kũhurunja makara maya, ndũkwenda kũmenya kũrĩa mekũgwatia. Kũhurunja kũrĩa tũrahurunja kiugo gĩkĩ, na mbeca citũ nyingĩ, tondũ nĩ tũhurunjĩte mbeca nyingĩ mũno na njĩra ya intaneti ĩno ona tũkĩhũthĩra, o tũhurunje tu makara, tũhurunje tu kiugo kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ na irĩhi, nĩ kũrĩ na mũcara. Naguo mũcara ũyũ nĩ mũcara ũrĩa ũigua mũndũ akĩũria nĩ aũrutĩire wĩra na nĩ athiginĩte. Haya, taingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8:5. Ũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8. Taingĩra thĩinĩ wa kamũraini ka gatatũ. Ningĩ amethũra gatembe ka mũhũra karĩa ka mũgwanja, thutha ũcio arĩa mũgwanja arĩa marũgamĩte mbere ya Ngai makĩnengerwo macoro mũgwanja. Raini ya gatatũ. Ningĩ mũraika ũngĩ agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena gacuri na thahabu ya gũcinĩra ũbumba, nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa aamũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũguo mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa gĩtũmagĩrwo hinya nĩ kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Reke ngũthomere laini ya kana. Nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa aamũre ĩkĩambata mbere ya Ngai ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. No ririkane hena rũhĩ rwĩna makara ma mwaki. Reke ngũcokerere B, ithatũ B. Reke ngũcokerere ithatũ yothe. Ningĩ mũraika ũngĩ agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba, nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa aamũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kana. Nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa aamũre ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai ĩkiuma ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Bwana asifiwe sana. Atĩ nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa aamũre ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai. Ndogo ĩno, mwaki ũyũ warĩ guoko-inĩ kwa mũraika wa Ngai. Maũndũ maya Ezekieli aronio maya maroneka ta mena hinya ariũ na arĩ ithe witũ, maihũrĩte hĩ-inĩ iria Ngai amũrĩte, maihũrĩte moko-inĩ marĩa Ngai amũrĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo ti hĩndĩ mwaki wambĩrĩria gũkorwo wĩ moko-inĩ maitũ kana wĩ moko-inĩ ma andũ arĩa tũrathoma ũhoro wao kana wĩ moko-inĩ ma ibuku-inĩ rĩa Ezekieli kana kũguũrĩrio. Ti hĩndĩ moko maitũ maga mwaki, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Gatagatĩ-inĩ ka moko marĩa marĩ na mwaki, gatagatĩ-inĩ ka mũraika ũrĩa wĩna gacuri karĩa gakuĩte mathaithana ma andũ arĩa amũre, gatagatĩ-inĩ ka moko maya Nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai arenda gũtũruta. Na nĩ kũrĩ moko ona thĩinĩ waku, either nĩwe kana nĩ niĩ. Tũrĩ thĩinĩ wa ũrutani ũyũ, nĩ kũrĩ moko megwathĩrĩrio kũhakũra mwaki ũcio na moko mao na matihie. Na merwo thiĩ mũhurunje mwaki ũyũ wa kĩroho. Thiĩ mũhurunje mwaki ũyũ ũkinyĩrĩre andũ. Thiĩ mũhurunje na thutha wanyu, na mbere yanyu, na mwena wanyu wa left, na mwena wa right. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya gatano. Atĩ naguo mũrurumo wa mathagu ma akerubi ũkĩiguo na kũu nja ĩrĩa ya nyumĩrĩra, nja gũkũ ciarĩ nyingĩ, o ta ũrĩa mũgambo wa Mũrungu mwene hinya wothe rĩrĩa ekwaria. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩu rĩrĩa Ngai araria rĩ, Ngai mwene hinya wothe rĩ, nĩ harĩ mũgambo ũrĩa Ngai ahũthagĩra. Nĩ harĩ mwario ũrĩa Ngai ahũthagĩra. Nĩ harĩ hinya wonekanaga mwarĩrie-inĩ wa Ngai. Na haha nĩ ngwendaga kũũrio kĩũria. Na kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũũrio rĩ, na kana niĩ ngĩũrie rĩ, nĩ aigana mataũkagwo nĩ mwarĩrie wa Ngai? Githĩ ti hĩndĩ mũratigire gwĩta nĩ kũreherwo Sarah nĩ kũrehera gakirathi hau nyue tũmaĩ. Githĩ ti hĩndĩ mũratigire gwĩta araika Ngai cindwe? Nĩ hĩndĩ mũratigire gwĩta araika Ngai cindwe. Woimĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai ũkora athiĩ ũkiuga cindwe kwĩna maroho nĩ gũkũ ndĩrakomborire nyũmba ĩno ĩna maroho moru kwanja thire kwĩigĩrĩra ũguo ndaigua ngĩthũathũo makinya ndamenya nĩ kweha. Thire gũkoma ũguo ndagĩka igĩrĩ hoka mũndũ na athekia. Niĩ ndĩmũtiganĩrie hau agĩthekia. Nĩ iroto. Ndiũĩ kana nĩ ũtaũkagwo Ngai waku akĩaria. Ndiũĩ kana nĩ ũtaũkagwo nĩ mũgambo wa Ngai. Kuona, kũigua, na atĩa ũngĩ? Na atĩa ũngĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ tũkwaria ũhoro wa akerubi. Nĩkĩ gĩatũma maũndũ maya maigĩrĩrwo mũtwe rĩera-inĩ rĩa akerubi? Tondũ ihinda rĩrĩ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Roho Mũtheru. Haha Jesu ndaciarĩtwo na nderĩte atũmwo iyũkiai Roho Mũtheru. Ũguo kwĩna mĩako mĩingĩ mũno ĩgwakĩka through the Holy Spirit of God. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekũhotekeka rĩrĩa tũkuona mwako wakĩtwo igũrũ ritũ wa kĩroho. Ngai nĩ atũteithie mũno. Tareke tũheo rwĩmbo nĩ Sara ndatũraga thĩ ĩno ũthikĩrĩrie ũhoro ũcio na nĩ ũhoro ũgũka wega mũno na nĩ ũhoro ũgũka wĩ wa magegania mũno no nĩ akĩamba gũkĩrehe kirathi anga wĩra ũmũthĩ nĩ ũingĩhire. Rwĩmbo ũtwĩkĩre ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra. Bwana asifiwe sana. Tũhĩtagia njĩra nĩkĩ ya kũigua Mũgambo wa Ngai. Nĩ ndĩrenda kwarĩria makinya maku, moko maku, na hau ũikarĩte thĩ, na harĩa ũkomaga. Nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno tũthahĩtie. Nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno tũthahĩtie. Ndĩrona nĩ mwaiga gũtwarana. Ndĩrenda nyambe highlight ũguo ĩ, we tũtithomete, nĩ kũ highlight ndĩra highlight nĩgetha wambe ũhingũke meciria. Ũhoro wĩ njĩra, ũhoro wĩ njĩra. Haha twambe tũigue ũhoro haha na tũingĩre ũhoro-inĩ wa reference ciothe iria ndĩrenda na iria ngũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩndĩrenda rĩrĩ, moko maku magĩe na hinya. Ndiũĩ kana no mahote, na momĩrĩrie, mahane ta mekĩrĩtwo kĩbati haha, ũndũ ũngĩhota gũkua mwaki. Ai, ai, ai. Rĩu na mũmenye ũhoro ũyũ nĩ ndĩũhũthĩtie, na nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkũhũthĩria kamũira tũgũthoma. Bwana asifiwe sana. Magũrũ maku namo rĩ, nĩ ngwenda momĩrĩrie, nĩgetha namo mehokerwo, mehokerwo kũrĩa mariumagaraga na kũrĩa marĩthiaga na kũrĩa marĩtwaraga ndũmĩrĩri. Amen. Ũguo nĩ ndĩrenda ona magũrũ maku ũmehokere wĩra wa Ngai. Matũ maku ũmanyitĩte ũguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũkwendwo makanie kũiguaga matũhũhũ, nĩgetha ũiguage maũndũ ta marĩa maiguirwo nĩ Ezekieli. Maitho maku nĩ ngwenda ũmakanie kuona maũndũ marĩa matarĩ kĩguni na maũndũ ma gũthira. Wahingũria ũguo maitho maku, ũkona maũndũ mega, no ũkona ũthii wa na mbere wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha namo magũrũ maya maku metĩkĩre gũtwarana na Ngai. Na wona metĩkĩra gũtwarana na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, hatirĩ nganja hinya wa Ngai witũ no ũkuonekana. Reke tũhe rwĩmbo rũu ndatũraga thĩ ĩno. Tũrũe. Ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ maingata mũici. witũ arogocwo mũno atĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa gũtuonereria njĩra ya gũthiĩ igũrũ. Ĩ magũrũ maku nĩ makuorifaĩte kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai? Maitho maku nĩ makuorifaĩte kuona ũnene wa Ngai witũ? Ni wajibu wako. Haleluya. Mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũkuorifaĩte gũgatũrania na Jesu. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tondũ gũtiarĩ na wa gũtuonereria rĩ, mũtikĩreke tũthome hamwe kiugo gĩkĩ nĩgetha wone ũmũndũ waku ũrĩa ũbataranĩtie ũthamaki-inĩ wa Ngai. We nĩ ũbataranĩtie, wĩ mũndũ ũmwe wa arĩa mabataranĩtie ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tiga kũnyarara, tiga kũira. Nĩ ũbataranĩtie mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ũbataranĩtie mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na ithuĩ nĩ hakĩgĩe mũndũ ateithĩtio nĩ Roho wa Ngai atuonererie njĩra. Bwana asifiwe sana. Atuonererie njĩra. Na njĩra ĩrĩa ĩgũtuonereria nĩ njĩra ya ũtheri. Ĩgũtumĩrĩria ũtheri-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo rekei twĩharĩrie. Rekei twĩthagathage ariũ na arĩ ithe witũ. Twĩmenye na twĩtaũkwo. Na tũmenye hĩ citũ kana no ihote gũkua mwaki. Haleluya. Kana tũkuga nĩ mũhiũ mũno, hĩ mwaki ũcio ũhiũhĩte. No menye nĩ ma mũkara wa mũkindũri. No menye nĩ ma mũkara wa mũthandũkũ. No menye nĩ wa mũkara, nĩ wa makara ma kĩrĩa. Hadi Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai aromũrathima. Nĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli ikũmi. No ĩtĩkĩrai tũmathiĩ ũthamaki ũyũ tondũ nĩ wa Ngai witũ. Nĩ ũkũigua maũndũ marĩa Ngai acirĩire ũigue na nĩ mekũmũtĩithia. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai. Nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Thank you. Thank you. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũnene waku. Nĩ wega Ngai. Moko maitũ nĩ mekũmĩrĩria mwaki mũhiũ. Githĩ thĩinĩ wa kũgũrĩrio inyanya tũtiona mũraika agwete mwaki na guoko gwake. Ngai tũhotithie kũmĩrĩria maũndũ mothe mangĩkorwo matariĩ ta mwaki nĩgetha tũikaranie nawe na tũtũranie nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wega waku reke ũtũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amũhotanĩre mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Mũgĩe na mahinda mega ma Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sadaka ĩrĩa mũngĩruta na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩrĩa ũngĩhokerwo nĩ Ngai ũrute. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu. Nĩ thengio Ngai. Twetiganĩria moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio tondũ nĩ tũhotanĩire wiki ĩno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime tũkĩririkanaga ũhoro wa monthly prayers, tũgerie kũhunjanĩria mũno na tũkĩririkanaga ũhoro wa microphone ĩno, lapel ĩno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Theophilus Jeremiah 33 and verse 3.